Kanitha-inĩ wa AIPCA Ngũrika Ol Kalou nĩkuo minista wa ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Mbũgua, ũrĩa warĩ minista Moses Kuria hamwe na mbunge Faith Gitau na Kwenya Thuku marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kiumia na kũhũthĩra mweke ũcio kuuha mũingĩ gũgaikĩria kura ũrĩa ũkarũgamio nĩ kĩama kĩa UDA kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou. Ni vema sana kuchagua kiongozi ambaye atafanya kazi na serikali. Asije kuambia kwamba hatutafanya kazi wakati huu, tutafanya kazi wakati tutapata serikali ingine. Serikali iliyoko inajulikana ni gani? Ni hiyo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Thirikari neo ena bara. Thirikari neo ena thitima. Thirikari neo ena mae. Thirikari neo ena basari. Aya angĩ nao ni mehemehe na gũtirĩ kĩndũ maratuhe. Ithuĩ tũramera tũtirenda mehemehe, tũrenda ũthii wa na mbere gũkũ gwitũ Nyandarua. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Mbũgua na ũrĩa warĩ minista Moses Kuria maugĩte thirikari nĩ kwanjĩrĩria waki wa barabara ya kilomita 30 ya kuma Ithagani gũthiĩ Nyaitũga nginyagia Kanyerere, na oho gũtambia thitima matũũra-inĩ matiganĩte kwanjĩrĩria wa kana kiumia gĩkĩ. Tondũ mweri-inĩ ũyũ wetano nĩ tũkũrĩkia procurement ya barabara ĩyo. Mweri ũtarĩ mũthiru maragita moke barabara ĩyo yanyu. Twĩ hamwe nĩ tũkwanĩrĩra contract ya kilomita 30 nĩgetha angĩkorwo he handũ he cukuru, handũ he ofici ya civil, tũhatungate hĩndĩ ĩyo tũrathondeka barabara ĩrĩkũ. Angĩkorwo he ka dispensary onako tũkahe bara nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Mũthenya wa kana nĩ tũgoka ũguo na PS wa thitima, tũgwatie thitima icagi 6, tũtige icagi 36. Minista wa ũgendi Rebecca Miano